Mathiko-ini manyina wa mũmbunge wa Embakasi South County ya Machakos Raila augete honge 11 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwendio ni thirikari ni igũcũngĩrĩria mogarũrũku maria augete mahota kũhinga mĩtũrĩre ya Akenya aria marutaga wĩra na honge ici. Ni mathiko-ini manyina wa mũmbunge wa Embakasi South Julius Mawathe County ya Machakos ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka manyitanire na ateti angĩ gũkũra irakĩorota mbunge iria augĩte nĩ nyitĩtwo mĩgwate na nĩkĩo honge 11 cia thirikari ikwenderio andũ na honge kĩũmbe. 2027 ikiwa tutafika huko, hiyo ni mambo ya Mungu. Ni lazima tuwashinde hawa 2024 kwa sababu wanasema wacha watoshe gharama iende juu zaidi. Gharama iwe juu zaidi, lakini in 2025 waanze kusema uchumi umepona, waanze kusema mambo ni afadhali, hewa ambao tumeuza, hata ICC tumeuza, pesa pengine tumewapatia bila public participation in accordance with the constitution, waanze kuonyesha wananchi kama pengine wamepindua nia. Watho wa kwendia honge cia thirikari wekĩrirwo kĩrore ni president tariki 9 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Mahinya makĩheo ministry ya kĩgĩna kwendia honge iria itararehera thirikari umithio kũgerera mwerekera wa ndundu ya minister. Kenya Pipeline Corporation, which is actually a very important national strategic and security installation. Wacha na hiyo. Wameleta mahindi, wameleta sukari, wameleta mchele, wameleta mafuta ya kupika. Hizo zote zinapita katika bandari ya Mombasa bila kulipa forodha, lakini gharama haijarudi chini. Manake ni wao pale ndio wanalota kutoka kule, wanauza, wanaweka faida kubwa, wengine hawezi sasa kununua. Hiyo hapo bilioni 16 ambayo wamekula hapo. Wona mutaratara wa kwendia honge cia thirikari wa atemanio bunge-ini, bunge ibatie kuhuthira thikũ 60 kuhitukia kana kurega, na ciakĩra thikũ 90 bunge itaiguanĩire mutaratara ũcio ũkahĩtũka. Any of our national assets does not belong to any one of us ama a generation of leaders. There is no way one generation of greedy leaders can decide to sell national assets without reference to the people. Kama mnataka kuuza hii vitu, muulize hawa wananchi. Honge cia Kenya Pipeline Corporation, National Oil Corporation, New KCC, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gatagatĩ ka ingĩ nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kwendio. Mũtaratara nĩ ũrĩa thirikari ĩrecũrania kwendia honge 35 ikereka-inĩ rĩa mbere. Kũringana na Raila, KPC yendio mathogora ma maguta marĩa matagwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa gwetete ta ũgwati. Ihinda-inĩ rĩu Odinga nĩ athonjeire thirikari ya President William Ruto akiuga ndĩrathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ arĩa thikũ ĩmwe kuma anĩrĩra gũcoka kwĩ mũingĩ gwetha nja ya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre thutha wa kamĩtĩ ya ũiguano kwaga kũiguithania. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Thengio ni riboti ya Mohoro wa Ndung'u. Tũgĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, ngari cia andũ kĩũmbe iria ikoretwo igĩkua ta ngari cia mũingĩ itigũkorwo igĩkua athii kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ mũkana ũheanĩtwo nĩ minister wa ũkui Kipchumba Murkomen thutha wa ene matatũ kuga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa nake Murkomen augĩte ngari ici ikoretwo igĩkua athii mũgarũ na watho. Wairĩma wa Mũthũi na riboti ĩno. Miena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda ngari cia andũ kĩũmbe ikoretwo igĩkua athii. Muthemba wa Sienta, Voxi na Probox ĩrĩ ngari iria ikoretwo ikĩhũthĩka mũno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ na ngari ici cia andũ kĩũmbe, kuona nyingĩ ciĩgwatĩire nginya thitĩnji, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩteta kũhinyĩrĩrio amu nginya kũrĩ matũra mĩhang'o ya matatũ yarũgamire. Ndũgamano ici ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, ene matatũ magĩteta kũhinyĩrĩrio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe, kuona ikuaga ta ngari cia mũingĩ na kũmatiga magĩtara hathara matarĩ na na citirĩhagĩra marũa ma ũkui. Tuonaga ngari irakua hamwe matatũ irakua harĩa
cientera kwa magikongwira miaka 20 kuma riria kiama kiene matatu kiambiririe guku bururi-ini riria atongoria na anyiti itemi sector-ini ya ukui maheanire mateta mao kuri minister wa ukui Kipchumba Murkomen. Rimwe ria mateta maya ari kuhinyiririo ni ngari cia andu kiumbe. Murkomen agethana kurugama kwa ukui wa ngari cia andu kiumbe kwambiriria rucio ari ta njira ya kurumbuia ngari cia ukui wa muingi. I want to give first a warning to every person who is operating as PSV illegally that you need to stop forthwith. I want to direct NTSA starting tomorrow morning. A public crackdown is done to weed out any private vehicles that are operating as. Na nataka niwaombe wa Kenya, kama wewe unalipishwa kupanda gari, lazima uangalie kwanza kama hiyo gari imeandikwa kama ni PSV. Kwa sababu tukiwapata njiani, NTSA itasimamisha hiyo gari, itakuwa arrested tukifanya kazi na polisi, na nyinyi mtasukishwa hapo mtembee kwa mguu. Kunyamario ni maafitha a borithi barabara-ini ni undu ene matatu makoretwo magiteta niguo kwa ihinda, na riu thirikari niranire ri mihango-ini ya kugathika kamera barabara-ini itiganite guku bururi-ini, na mieri-ini 3 yukite ni magukorwo magathikite kamera ceceni-ini 10 cia barabara itiganite na kuhimbiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu barabara-ini. And I now want to instruct NTSA to explore the possibility of vehicular telematics being integrated with the speed governor so that you just get one product performing all those functions at the same cost that you are installing speed governors today. Oho, thirikari na mubango wa kwandikithia ri othe manyitaga itemi ukui-ini wa ngari cia muingi ta matereba, makanga o hamwe na aria maihuragia ngari thitĩndi-ini itiganite mari na matanya ma kurumbuia mabata mao na kumagitira kumana na kuhinyiririo ni maafitha a borithi na ngari cia andu kiumbe. A Kenya nao ni moretio mage na uigĩrĩrĩki barabara-ini makiria ihinda-ini riri twerekeire mambura-ini ma thigũkũ kuona nirio kaingĩ mitino ya barabara yumiragia. And we are still urging our members wherever they are to make sure that they observe the rules on the road and make sure that our drivers are not drunk and make sure that they respect the customer moving ahead. Riria muthenya wa rucio ngari cia andu kiumbe ikoretwo ikiruta wira ta ngari cia muingi tigakorwo igitwarithia na mbere mihango yacio kuona ene matatu maugite ni ikoretwo ikimahinyiriria undu uria nake minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite ikoretwo ikiruta wira mugaru na watho. Ngiribotera Kameme TV kuma KICC mucii munene wa Nairobi, njitagwo Wairima wa Muthui. Gatho muno makiria wa Irima wa Muthui ni riboti yo tugithie riboti ningi kiama kia arigitani a gikiro gia clinical officers ni mendekithitie bunge ya Senate na cia county ihetukie watho thibitari-ini ciothe irangagirwo ni maafitha borithi kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia arigitani gutharikirwo mari wira-ini wao mathibitari-ini ni andu aria mataiganagira na motungata mao. Arigitani aya mendekithitie ndeto ino niguo kugacirithia ugitiri wao thutha wa gicanjama kiria kiumia giki thibitari-ini wa Naivasha kuria family ya murwaru umwe yatharikire arigitani kurumirira gikuo kia murwaru wao. Mohoro wa Gunya niwe wina ndeto ino. Giko kiria kiriga kuhanika kuria family imwe iriga gutharikira arigitani thibitari-ini wa Naivasha sub county kurumirira gikuo kia murwaru wao na njira iria maugite ni ngiarigiriirio. Nikio gicungireirie arigitani guikara na hahu nene mari mawira-ini mao undu uria kuhitukira kiama kia arigitani a gikiro gia clinical officers nikio KUSO. Undu umwe na kiama nathima kumithitie giko giki. It is very disturbing and concerning that right now the health workers here are working with a lot of fear. Fear from an incident that happened on Sunday. The person who is empowered to prosecute on behalf of the government to move with speed and procure court orders to bar this guy from accessing this facility. Family amutigaire Dan Muigai irikanete gukorwo yatuthurire gicanjama giki makiuga murwaru wao akuire thutha wa kuhorerio mashini ya riera ria kuhuhia ni gukorwo matare na ciringi 10,000 iria metagio cia utungata wa mbere undu uria muikariri gito wa KUSO Peterson wa Shiro igite ni muhuhu. We expect thorough investigation, action ichukuliwe, hatua ichukuliwe mzuri
our members wakuwe protected na wapate haki yao. The case that happened here on Sunday has attributed to instability of the staff who are here. They feel threatened, they feel shaken, and they are not stable to continue offering services without being assured of their security. Kiama gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie bunge ya Senate na iria cia makaunti ihĩtũkie watho wa kwendekithia thibitarĩ ciothe irangĩragwo nĩ maabitha borithi nĩguo gũthingatithia ũgitĩri wa arigitani othe marĩ mawĩra-inĩ. We are going to do a petition, one to the County Assembly in Nakuru and the other one to the National Senate, so that we can ask them to put it in law that our hospitals must have armed security 24/7 and adequate, so that it doesn't become a norm. We want a person who is well armed to man this place, especially at night, where someone can walk in and do such a harm. Igũrũ rĩa maya ciama ici nĩ ikuruhanĩtie ũnyihu wa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Naivasha na ihinda iraya rĩrĩa arwaru makoretwo magĩeterera mbere ya mamũkĩrĩte ũrigitani. Rĩu magĩthingata thirikari ya kaunti ya Nakuru kwandĩka arigitani makĩria thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia motungata. The queue here is very long, and most of the consultation rooms are empty. No one is there to see patients. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wa Gunyama. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemainie na njĩra cia kwĩgitĩra ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo, wohi wa nda cia tene hamwe na gwĩthema ngũĩ cia kĩmĩciĩ. Mathomo maya makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩa gũthaĩtĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kĩa ICRHK ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ũthuthuria wa gĩkundi gĩkĩ wonanĩtie atĩ gatagatĩ ka atumia 10, 3 ao nĩ matũngagio mbara cia kĩmĩciĩ. Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ 100 kĩa ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 24. Kũringana na gĩkundi gĩa gũthaitĩra ũgima mwega wa ũciari nĩ atĩ mwaka ũyũ wa 2023 riboti 3244 cia ũgwatania wa mũrimũ ũyũ nĩ ciandĩkithĩtio gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩhang'o ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi maũndũ matiganĩte megemaine gwĩthema ũgwatania wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ, wohi wa nda cia tene hamwe na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Mũrigitani Peter Gĩcangi agĩtarĩria gatagatĩ-inĩ ka atumia 10, 3 ao nĩ matũngagio mbara cia kĩmũciĩ. Kũrĩ na thĩna ũcio nĩ ũkũ affect na maũndũ ma health ya mututaga mental health, uko na thina wa kiongo, ni uko na thina wa utuika wina guoya, self esteem, self confidence, maundu acio makaga. For most people, when they don't know that this is a form of violation, they sit in that situation not knowing that they are being violated. Also knowing that I cannot go report my partner. They are the ones who provide the food we eat, they provide rent for us. So you are in a position to not say anything about it. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩkĩ ona kũrĩ ũguo meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtara mbeũ njĩthĩ na oho kũmarũnga kũrĩa kũngĩbatarania, kũrĩa ningĩ mũingĩ ũrĩtio kwaga kũhithĩrĩra andũ arĩa ihoto ciao ikoretwo ikiagararwo. It's hard for me to walk out, but there's this one time when this person beat me up. I was bleeding, like I saw blood and I was like, do I really want to die because of love, you know? Nuoneka nĩ ũndũ wa thoni, no ningĩ kũhitha ũndũ ũcio rĩ no kuongerereka no ukinye handũ ti ũigue no atinie moko kana no magũrũ kana weko maũndũ mangĩ. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na kũhungura icigo-inĩ itiganĩte nĩguo gũthomithia na kũnyitĩrĩra aruna ao. The magnitude of the problem it seems to be overwhelming the solutions that we are providing. And today we have the data, we have the facts, we have the numbers. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũtĩkĩrie oro rĩngĩ twambe tũgĩikĩrie, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, no tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.
Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. The year is 2023, the day. Kiumia mweri thato Dithemba kuria Gashie Primary School. Kameme kayo kamuingi na Kameme TV. Tunyitanire na Thomas Moinami. Wenewe Ngai utadisappointaga. Turakurehera Gospel Explosion 2023. Ekarubione Moigai wa Joroge, Ben Gethai, Lois Kim, Shirowa GP, Sami Irongo, Special appearance Waithakawa Jade, Samino, Joyce Mama, Nagyege. Presiding Archbishop ne Jerry Kibarabara, MCs de Karagua Buraya, Nassau James, Koigera the Free. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamarito makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu Town ngigwitira kiungano kinene kiria gikanjiriria mweri 4 o nginya mweri 10. Giki ni kiungano gia kuhoera families na kiungano giki nganjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 4 o nginya hwaini wa thaa 2. Nao atungati aria magatutungatira ni Bishop Jehia, Bishop Aime na nigugakorwo na kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ngai akurathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtamburuko wa mohoro gakunyita ũgeni tugacokereria oro rĩngĩ. Gĩkundi kĩa arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kwendia kambuni ya iria ya KCC ũndũ ũmwe na kambuni ya Kenya Seeds kũrĩ andũ kana kambuni kĩũmbe, makiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa shares thĩinĩ wa kambuni ici inyitĩrĩirwo nĩ arĩmi. Arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari yendie kambuni iria ikoretwo ikĩandĩkithia hathara handũ-inĩ ha kambuni iria ikoretwo ikĩguna arĩmi. Kambuni ici cierĩ nĩ gatagatĩ ga kambuni 11 iria thirikari ĩmũrĩkĩte kwendia.
Kuma thirikari yanirira itanya riayo ria kwendia kambuni 11 kuri andu kiumbe iria yugite itikoretwo na umithio, a Kenya no mathiete na mbere na gukirira ikinya riri. Umuthi gikundi kia arimi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mareganite na kwendio gwa kambuni ya iria ya KCC oro undu umwe na kambuni ya Kenya Seeds. Matongoretio ni Agustin Cheriot, arimi aya maugite undu uyu ndwagereire kuona shares nyingi kambuni-ini ino ya iria ya KCC ni cia arimi matiganite guku bururi-ini. KCC assets zake, whether ni land, whether ni factories ama vitu kadha ya kuendesha hiyo cooperative ilifanywa na wakulima, kwa sababu pesa kiasi fulani ilikuwa inakatwa, inaitwa capital levy, ambayo iliunda all these things. Na properties ni mingi. Kwanza ukikuta mahali kama Dandora iko na empty land na pengine watu wengine wanataka, which is about 40 acres. Arimi aya maugite kwendio gwa kambuni ici kuri andu kiumbe ni undu gucungiriria kura gwa kiria maigithitie kwa ihinda iraya, makiuga thirikari iritu na gicunji kinini gia shares. Tukiwachia mtu binafsi italete effect madhara kubwa sana kwa wakulima, kwa sababu itakuwa sole decision. Na mimi nilipata baba yangu akinisomesha na maziwa ya New KCC. Kibaki alipokuja 2002 tukifanya campaign, KCC ilikuwa imeanguka. Nakumbuka wakati hiyo tulinunuliwa maziwa na shilingi 7 by lita. Na Kibaki alipochukua ushukani 2003 akaingia na akarevive KCC. Tukaanza kuenda paka shilingi 15. Sai tukiweka private New KCC, wakiuza New KCC to a private person, that milk will come back paka shilingi 5. Kenya Seed is a strategic institution, parastatal rather, kwa sababu inachunga maslahi ya vyakula yetu. Hatuwezi sema tumewachia mtu ambaye anakuja fanya mambo ya kibinafsi huko, na wakiamua wasipee mbegu ile inafaa, itakuleta hasara. Arimi aya maugite kuri na mendekithia matwaritwo bunge-ini ya gibururi maria marongoreirie kurehe mogaruruku matiganite kambuni-ini ya New KCC. Momo mamo ari gucokio rugamiriri wa kambuni ino moko-ini ma arimi no nginyagia riu thirikari ni yateanirie mendekithia maya. Tu ni serikali kurudishia KCC kwa wakulima. We will look after it. KCC ikuwe reverted back. Isuuzwe tafadhali Mheshimiwa Rais. Tafadhali our President William Ruto. Tasama mkulima. Ulisema bottom up. Bottom up inaanzia mama aliyo nyumbani anakama maziwa asubuhi bila viatu. Kumbuka hiyo bottom up, na usiuse New KCC wala usiuse pia Kenya Seed. Gukiri uguo arimi aya ni moritie thirikari yendie kambuni ciayo iria ikoretwo ikiandikithia hathara nene. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Namo matigama mashani kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitara hathara kumana na kuongerereka kwa wendia wa mashani ma mikohoro. Ni ndetwera ihithuritio ni muikariri giti wa itinga ria mashani iria Thumaita Richard Mago hindi ya mucemanio wa o mwaka wa arimi a mashani itinga-ini riria kiuga itinga riri mwaka muhituku na mwaka uyu ria mukirite mashani manini kuona arimi marendia mukohoro. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie no Mutamburuko ici. Ni hindi ya mucemanio wa mwaka wa arimi a mashani itinga-ini ria Thumaita gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi magithomerwo mathabu ma mwaka muhituku ma itinga riri na gutaririo mitaratara ria igathikitwo kugacirithia urimi uyu. Muikariri giti wa itinga riri Richard Mago augite gikiro kia mashani maria marathiire kuma mwaka muhituku ni macokete thi na gikiro kia makiria ma kilo milioni 1 thutha wa itinga ria mundu kiumbe kuma kaunti-ini ya Embu kuingira mwena uyu na kugurira arimi mashani ma mukohoro. Kwina andu mokire catchment ino ya Thumaita kwambia kugura sai ici twitaga 012 kithii kitagwa Zero Industry mengire catchment ino through agent yosu wao mamwita makothe makibota gutunya kithii giki almost 1 million
na nitwarĩtie na 1 million green leaf, na nitwarĩtie na T-board tukamera mbere rĩrĩa T-board ĩra relax nigetha andu acu mokage na gũkũ ni maratutunya kira mbia nyingi muno tondu we pay license, we pay more than 42 licenses. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya macani gĩtaro-inĩ gĩkĩ Florence Nkatha Mũtembei akiuga matinga ma macani nĩmo marathiĩ hathara na matinga maya maragũra macani ma mũkohoro maheirwo marũa na njĩra ya ngungo. Antu baingi baba kugura majani na barabarani baere license ni T-board of Kenya bekirwo kwa ni mtambo umwe bathi kinyume bongera mitambo yao kwa majani maria baumba ku produce kuma kimugunda yao batiko make kugitate etikomba kuigana mitambo to ni mingi kwa burike tumba kuija guko bakabonenkera besha bakina bokera muri majani na barabarani teuma. Arĩmi aya matongoretio nĩ Stephen Kauda nĩ mamenereirie ndeto ĩno makiuga matigwĩtĩkĩra mũndũ kuma na nja oke agũre macani mao na njĩra ĩtagĩrĩire amu nĩ aracokia thutha ũthii wa na mbere wa itinga rĩao. Angĩkorwo nĩegwa kũgũra macani maitũ kana aroka kũgũra macani ma Thumaita nĩ wega andũ acu amabeage fertilizer no tũtimanengera fertilizer na ekĩrwo fertilizer nĩgetha nake oke gũkua maciaro maitũ. Undu ucio turaregana nau. Undu wa kerĩ barabara iria tuthondekaga cia Thumaita to nĩ twithondekagira tutithondekagirwo nĩ thirikari ithuĩ nĩ mũrĩmi arutaga mbeca ciake cia macani akathondekithia barabara kwoguo nake njerwa kwa nekorwo akigura macani gũkũ no nginyagia onake agĩcontribute. Ona kũrĩ ũguo nĩ makeneire kuongererwo kwa marĩhi ma bonathi na marĩhi ma o mweri magwa kiuga ona nĩ mahotete kũrĩha thirĩ ũrĩa makũria itinga-inĩ rĩrĩ wa ciringi mirioni 220. Nitwerwo wega turakona mathina maingi muno ma kilo 220 million na tutikaitie 17 million. Yo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte Thumaita Tea Factory makorwo makĩrĩha arĩmi mbeca icio. Mwaka ũyũ nĩ tũkũbota kũrĩha arĩmi ciringi 10 and kũnĩ kuga icio nĩ 100% increment kuma ciringi 5 nginya ciringi 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Thumaita gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo na ningĩ twĩcenjia gia oro hanini tũkĩingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkĩmenya iharo-inĩ citũ gwagĩtinda atĩa. Nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu ndũgatege ture mũtambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675